Gatagati ga tariki 2 na tariki 15 mweri uyu arutwo aria mekire kigeranio gia KCSE mwaka muhituku na matinacagurwo kothi-ini iria mathurite mari na mweke wa gwika guo itĩna-inĩ ria keri ria gucagura kothi. No na thengia wao kuheo mweke uyu, guoya wao munene ni kothi iria itigarĩrĩire, aingi ao makiuga matiganĩire nacio na magicagura kothi rita ria keri matiagĩrĩirwo ni gucagura kothi iria macagurĩte hau kabere. Ona arutwo aria matacagurĩte kothi itĩna-inĩ ria mbere mari na mweke ucio riu niguo makorwo gatagati ka arutwo 125 aria mari na grade ya C+ guthie na iguru aria merĩgĩrĩirwo gukaingĩra university. Kothi cia urutani na maundu megie biacara nicio ikoretwo ikiamukira arutwo aingi, guku arutwo aria mekete wega makioneka guthura kothi cia udagitari na mathabu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.